muthenya nigukia urakia riu begu nigukunuka irakunuka kiugo dini na dagwata kiugo dini tondu ni tuiguaga dini tukambiriria gwithoa niri mwithoa na niri murarako kiugo kiu tondu kau ni kau hiyo kamwe ndironire gikunjo-ini kiu giaku ati dini ni icangiire na njira nene muno na ngwenda twarie uguo tungiuka kurikia tabarira ino mbugu wa mumbi ni atu huriire kiru kana agatucorera mbica ya mugunda na ehandu igite hihi agicokia ni aritwira akoigaga mutumia ni mugunda nake muthuri ni muhuri wa mbeu ndeto icio cikiri na urikiru wacio na ndita umwe wa aria makirorete njano iyo onyende arihutahutia hau ndirona witetwo mucehi wa njano iyo ka uhoro ucio wa ni uhoro wina urikiru muno na niguo ingienda kuhutia ngereire hari wakine wakwa atwirire atiriri ati mugunda ukiura uragana rutere tucoke thutha hanini mugikuyu hindi iria oina kiriti kana agia githaka ndaturaga githaka kiu ari oika ni acaragia muhoi kana mundu ukwihitukagira mundu uguthamaga agikorwo ni giathamagira gikuo hindi iyo arathamari agoka akaheo githaka kiu kianyu okorwo ni anjirwo mbari ya mega wona aheo githaka kiu agatuika muhoi wa githaka kianyu muhoi uyu hau aheo ri ni ohetagwo rutere niho rutere kuga atiriri ni gwathiaga hindi muhoi uyu ri agathere mai akeyoera ngundu yanyu ngundu yanyu ikora mukoyaga kiugaga atiriri mugundu kiurari uragana ki uragana rutere twiha dini hede no dini ciagiukari mugikuyu na wega wakeri agikua murio takigwa akiheana rutere agicerehura rutere aneana rutere ruru aheanire ri niruo ruru turaria uhoro waruo tondu naguo mugunda witu niworire twatunyirwo mugunda witu ni dini nona igwe uyoima muhoi oima muthami na ni kwamukirwo amukirwo oima mwihitukiri uguo ni okire akioya na akihimbiria ngundu ici ngundu ino migunda ino itu tungicoka thutha mucania aratwira atiriri ino mugunda uyu niguo uciaraga uguo oire njiari itu iciaraga maciaro make maria ahandaga maria ahandaga tondu tutirari uhoro wa mbembe na mboco aca turari uhoro wa rutere rwitu rwa ngoro kana rwa utu mundu yari itu oithue ne tukiagira muno tukiheana na una twaheanari kiu twaheanire giokire gikihana tari kio giratuhukia igituika nikio kiahingiriria kamuberethi karia turerwo ni mbugu wa mumbi kariri kawega kairathi mucitu ucio niguo muonere wakwa ni kariuki wa mbigi ati dini o uria ona kana ni Buddhism tondu gukiria gikuyu maikoo me Buddhism kana ni ukristiano kana ni uithiramu ni wakirire handu ugituika no ithuitwe neanire ugika undu ire witu
Kana we nirio ero kifoko thi kanitha. Acha no. Ito we munini ukirero. We no we wetwara. Na gwitwara kurwa kuri. Gwatuma utwike kindu kiria kingicoka gitwike mwigitio waku we mwene na ciana ciaku. Ni wakinina. Ndakinina. Na ndireciria mucani wa njano ino ri. Uguo niguo agiretie kurehe. Eno nyende muthikiriria uyo ratuthikiriria agerie gucaria njano ino. Agerie kuona one mucani. Wa njano ino ri agiretie kurehe kaundu kau ka mugunda. Na mugunda witu ukiura. Na uria wurire na one ni itemiririko kani kinyaririko na kaundu kau ngeciria atiriri mucani ati kaundu kau nige gutuma nake ecirie itemire yake hari uhoro ucio akone twacokerio ngundu itu ragagi korwa ne karibu toina mundu akahofaniria tari atia Dhini wa mathomo metago African spirituality. Hena philosopher kana scholar na mame kwega kuraga. Metago Professor John S. Mbiti. Niadikete uhoro mulito muno. Wa African spirituality. Ati kugeria ku understand African spirituality. Na to muge kuyo. Ne dorire shiore siya mudu mwiro. Na nikiora kwa kiugo kiri, turagita dini. Dini. Tutiri na kiugo gito kia kimerera. Ni matoto kwa mwige waili. Ona wadhi kwa mwige ruo. Wadhi kwa mwige kwa hivyo gito dini. Kiudu kiugo gito kiuto hatiri na kiugo kia kimerera. Asha. No wakashu wakako igate rere. No kai tikuga mudoe matiwa ina na gaiye. No kai tikuga te mudoe matiwa ina na gaiye. Mudore koreu mudoyo muiro to soke he mugiku ne guthia thikana hau mudoyo muiro kana mugiku mugiku yoyo ri daganeto na ngai to undu wake ti one stop shop kana undu wake ni process kuma guciarwo gutura ginya gukua ni uturo wothe uturo wothe tikuririkana kuhurahura kirekaniro kiumia ni kana ni mwana uraciarwo kana ni kurathikano kana ni kurahandwo kana ni kugethwo kana ni irua kana ma undu make mothe ma muturire wake agiukira nage agiukira ni ugai ugai mbere ya maundu mothe ni ngai riu niguo turoiga ati maiyo maria marehirwo ni mundu uyu ri ni ati athuri aya ni mekuona kwina kinguki ta giki kira ari kuona gikiri okuo gia corona ni mecokaniriria mona muthuri wa matara gwatuika athuri a matura nguru mathie maride kinguki giki mugumo ine naguo ninge oguo twerwo twakuire muri otakigwa ari mauthi ma mundu uyu muiro onawe mugikuyu ari hori utana na umandu na umandu ni ituge cia mauthi mafata muno ugikuyuine muno makiria uyu uretwo muhoi kana muramati angiokire mugundaine waku ri akoro timutana ni mukari macio ni maundu he maria mana matumaga ingatu kugu mugikuyu ri akoiga muci ukuagwo kaguru na mugeni ni ruwe na mugeni ni ruwe na ko na kwa muhoni gwateirwo ni muhituki kugu akiona atuge mundu utana ni mituki ate kumenya mundu uyu ri ona ti mugeni ukwagirwo ona kwagirwo njoi tondu darakura na kibirira etithiagwo undu uyu ugiuka ukahora o kahora o maiwo na riu menye mugathi wene ri utegaki utega wana akuona na ni munogia ngingo tondu uyu arakwira atiriri muguthie mugumoine mutinde murungie mukiuragirwo handu mwake kanyumba uguo mwarire ite muikare thi urati ndokimakio ni kuria mburi ukorete kuite na hau bara
na no guthie umbure urekerwo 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 akora buri ndarirwo wa ugadio wigire ono kige ugikiuraga mundu na joke uke umbure na urekerwo mehia tondu hari na undu muna urerwo ngikone akihiriwe ya utiyo ne the jo moroyo kanada hiki ndo ndo ungai uria wa mugikone gukoro yo wa mahinda mothe ugakoro I murito gukira gukira kiu kirare yuge kikia mugeni uyu kihutha huthu giki gikahutha hutha na gikahuthia maundu na nikio roiga atiri ni ithu turi akute desa dati dagia dia mwana ni ngombe mwana thie na jo ya muhirega mwana thie na ndia ya muhirega mwana thie na mwate na na ari angi othe mauma mutarataraini ucio tondu mugikuyu ari haha ni ta nyungu hena ihiga ria ungai hena ihiga ria uthuire hena ihiga ria ruthiomi na kirira na kio nicio ngu iria ciakanagiriria cia kuhiria nyungu ino we ungikiuga ati ni uima mutukoine na muikarire woyo ungiri onawe mwana waku ni umwiraga guku kwina mawatho na mawatho ma mugikuyu ni tukimoi kuma wa ngai nginya waku muci mwekona guthiaga ou kugu maumirira maumirira ma mundu kuma mutugoine na muikarira wake uria aciarirwo naguo na uria ombirwo naguo otoguo twerwo ri makamucungiriria atia makamucungiriria kumukinyiria hau na ti dini turarwa nayo acha tondu ona hinya tutikiri wakurwa nayo no kwaria ma oto uria ma ni a ngai ona guo gikunjo kiu kiretwo ri ngai I ni ma ni a ati uhoro uyu wina itemi nene muno ya gutukinyukithia makinya naguo maitu tugikora njira njira ire atutoi na kuria tuimite tondu nikwiragwo njira ndithethoraga mugendi acha ndithethoraga mugendi no turi uthiaga uthiaga ndikano guyo ne no kai ndugakinya no ndugakinya kuria wathiaga riu uthirire njira mai mathirire njira ukinye weru na gutire njui gutire handu ngihumu no uriirwo ni hiti ukionaga na maitho na ni thayu wa mubi Leo neto tiri he negado leo ugucokia hau na nginyagia hindi ya muthenya uri ungi turicemania ri tuthie na mbere na no ikiru ucio ki na riria ndiraigua thuri ya makiaria ndirona tari githima mundu araikia mutu gikana kibaba agata hamai hamai akanyua kanyota darora umiriru no shaba no ria marafanga ciugo ciao niguo nie ne joyo domwe ti degree me nayo ya ugikuyu te magithie university na makiheo degree nie ndi na uma ni ngoro mahingureire ya kwenjera na kwimenya kwenjera ona ithwe twi haha ni undu wa kwiuria kiuria twiuritie I wona atiriri mari werigagirira mama degree matiragutethia mari werigagirira makwadi kwa mawira matiragutethia muno mari werigagirira mabesha nyingi na indo nyingi agakinya handuke yuria atiriri hihi ni hari njira ingi hihi ni hari njira ingi tu ha ni ndu akiuria kiuria kiu na jano ino ya maya ngai irauga atiriri ni hari njira ingi ni hari njira ingi ona ti njira njeru acha acha ito irio ho acha gutire heri boro ine gwo gutire urire gwo gutire watho mwero uketio koi maiguru ngomwera tigo uria mwerirwo tene troka okuguria uma uma ohana nyeki waigireirwe ihiga ukihana ta wakunikwo nyeki igireirwe ihiga nishejagia rangi ikambiriria gwika ndingikura ringi na ingikaga kwehererio ihiga riu nikomethire no twiha gucokeria ngai ngatho tondu nyeki ino ndikinyite ihinda ria kuma na no wega ni ndaigua thuri ya makiuga tutirarehe umenyo witu acha tutirarehe ugi witu acha turoka kweheria ihiga riri riturite rikarire nyeki ino nyeki one riwa eringure eringure ikure andu a ngai mone ni ukuritie kiugo kia udini na ni uhoro wa dini ni twenjeire tukinjira na njira nene muno na ni ngatho ni kuigua athuri ya makiuga gikuyu gitiari dini na nokio gitari kiugo kia udini kana kikigi udini tondu ngai ndari dini
gaidari dini nguyo no guturage aturaga no no tugia tiriri athuria no no mwana ngegihitia agikorwo ngai ni ari dini ri dini ya ruriri ni unduire waruo agikorwo gikuni ari dini agikorwo ngai ni ari dini dini ya ruriri ni unduire uria ngai atigire ruriri ruko jugia tiriri jugia tiriri na not wede we would want to be challenged yes nitwikite uthuthuria munene muno na wenjeri wegie dini no muthe ni bugwa wa mubi dio e dini emwe emwe gutakara emwe na haturaria turia twerwe ni mugashiko uhoro wa dini cio the tutego thutukania gutire dini one emwe joe theine wathi yaumire kwi ngai acha gutire dini one emwe joe theine wathi yaumire kwi jesu gutire no ngadi menya na need you dey go of kumare mo the dana thoma ati oneno itagwa ya ukristo ri yajia miaka mingi thutha wa jesu gwikatia gukorwo guku gukorwo ni maguku miaka mingi jeno ine yakwa ni jugete atiri na tokuga ni kuheana nginya shitago facts ni kuheana nginya uma ukoboria munene muno thini wathi hari ado agai rudigo ruri arunene mu no lutiguthukanagia mudu na ngai na ngai ni dini najo yatereri dini ciothe thini wathi ciambiririo ni andu ciambiririo ni andu ciambiririo ni andu ona mamagetwiraga it was god inspired ati ni ngai wa maririe na itumi ciao na itumi ciao tutiu dini na ene wetugi atereri ona korwo ngai ni wa dini ri tutire twaigwa handu okiria kira mugikuyu dini yanyu nino kwaguo ni ndiragwa ati njano inino na niwe gandu na nijaritie njano inino ni hari mushojo kana muhonia urauga ati riri witagwa ati riri kihumo kia dini ngurani kihumo kia dini ngurani gakwira itari na nganja dini ino yaumire hana ino yaumire hana ino yaumire hana na dini ciothe ni urero yambiririo ni ngania yambiririo ni ngania ndina kutwenda kuga ati riri toria muthuri uyu auga mugathi wa kuona ugite wake tega wa mwene wa mwene ithwe tugite mugathi witu mugunda witu ukiura na rutere ruri atwetekirire kuneana mundu wetuite muhoi ati twenda gukoa haitwe handu hanini hagwa kai tuka kumurehera uri amwe gutiri uhoro ngimwega thini wa ruriri tuhororia watigeiro maithe ma ruriri ni ngai mubi wa ruriri ru juge janu ino na no kuga ndikwenda kwienja igoti ni ni ndirona iri utheri munene muno mbere ni janu ino ono ngoro gutiri mundu ngihihia gateithia thino ni ni ngurite ni kahono we mwenyewe ukiye kuma kuri urimo wa thino ni hakwa mwenyewe ni thomithitie maundu maingi muno andi mucokerie ngatho ni undu wa kuona na kanyagaka na kurora janu ino na kumithoma na kuhota guka kuheana mawoni manyu na uria umionete na nijui no tukugia na kahinda kangi tondu uma ni atiriri mahinda ni njugaga atiriri ungigura thimu wina thimu yaku ikurehere thina ona computer ukurehere thina ni uthiaga kwi fundi ukamwira atiriri thimu ino ni thumburite ina virus ni rahora ki mishokie uria yaumite ngimigura factory settings ishoka factory settings uria ngimigura yaumite tondu ndi miongereire tondu tuingi muno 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 ikarahiwa na ihenya ndire you know default riu no njuge atiriri ngai ni aracokia rurire rwake default yake settings haria endaga iturire na default settings haria default settings ya ngai ni ki simple ni uthigu ni uthigu na ni thayu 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 wa mwene nyaga mugaciko tutirihire o gutiriha turikie ndereti ino ngwa ni kaba ni kuhe gitio ki ya gutiriha muria nakio ni wakihumbaga ni wakihumbaga na dino iga kio niki to rwoka ciugo cia goro ati ino ni thimu
ne thiaga ikario ni tunyu mabenge nyoki ate ona wa mubiru rafatara gutwarira fundi no kuihinya uguo igacoka default settings kana factory settings kogo hinyo ucio wina wena wena kogo hinyo ucio tige gweterera ndi wakine tondu nowe wamirutire factory settings wakine wakora thire haria Guru Nanak arathondekagwo ni muhindi muhindi aramwira we gutangiinuka ti mugikuyu wamwira muhindi wamwira kai utangiinuka kwanyu muciĩ in other words can you restore the factory settings na hau ngwĩciria nĩho tũrĩ na nĩho ibuku rĩu rĩrageria gũtũcokia atĩ nĩ ma no tũinũke nĩ ma no tũcoke default settings njuge kaũndũ kanini ga ibuku rĩrĩ tondũ ningĩte na kanya ga kũrĩ wa gũkorwo na kũi kahinda karaya raya tũkĩrĩ na mũcani tũgĩceha na kũrũnga imwe njuge nĩ ibuku rĩna ũrikĩru mũingĩ mũno kaũndũ kamwe ka mwanya ga ibuku rĩrĩ hatirĩ handũ mũcani warĩo arehũra gĩthũri akoigana niĩ ndoigire ndĩ mbũgua wa mũmbi kaũndũ kau nĩ kanjakire mũno atĩ ũroiga ũhoro wa crusade for example wacoka ũkahe mũthomi wa ibuku rĩu ndeto ici angĩcienda acirore hana na hana references ona ti references in text citations atĩ ndeto ici ndĩrariari nĩ ciarĩtio nĩ bishofu gĩtarĩ hĩndĩ ĩna nana na ũngĩcienda nĩ ũgũcikora hana ndarĩ handũ oigĩte atĩ ndeto ici nĩ ciakwa ndĩ mbũgua wa mũmbi ararĩ ũhoro wa ndeto cia ndũire cia ngai cia ũndũire citũ na agatuonereria hau hangĩ ũngĩenda kuongerera ũgũkinya ha kaũndũ kau gũcokerie ngatho wa mũmbi nĩ ka bata na gatirĩ na andũ aingĩ tondũ okorwo nĩ Kariũki wa Mbĩgĩ agĩcanaga handũ na akauga nĩwe na nowe nĩwe ũĩ maũndũ mothe kaũndũ kau nĩ kega na ibuku rĩu rĩgatuĩka kĩndũ o ũrĩa ngugĩte tũkĩambĩrĩria ĩgatuĩka mwĩgitio witũ na wa ciana na wa njiarwa atĩ hihi 2063 rĩ wakorwo na kabũgua kangĩ ka mũmbi akandĩka handũ ĩ kũige mwaka wa 2022 rĩ nake mbũgua agĩcana akiuga mũtumia nĩwe mũgũnda na mũthuri nĩwe mũhuri wa mbeũ kaũndũ kau ka na gĩthũngũ ĩtagwo gũkorwo na reference kana matiriu kana handũ tũngĩrora na tũkoigaga na tũkarahĩra na tũkagĩa na handũ ha kwĩgitagia to nĩ tũhũragwo mũno ũkoragio ndeto ici waragia we warutire ti maheni marĩa wĩtungĩire hihi mũndũ ũrĩa ũgakorwo ho mĩaka ikũmi ĩragĩũka rĩ tondũ ingĩenda gũchallenge nĩ kwambĩrĩria wambĩrĩria ũtũhe mangĩ na mangĩ atĩ nĩ tũkoigaga mũcani ũrĩa wĩ gatũ wa ndeto cia ũndũire wa Gĩkũyũ gĩtirĩ ha ndĩmũcokerie ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa gũgĩũka gwĩtwo na muoka na twatindania na twaranĩria na twacenjania meciria kaũndũ kau ti kaũndũ ga gũkua na ũhũthũ ndĩmũcokerie ngatho inyuothe na rĩrĩ nĩ ibuku kana njano niĩ nyandĩkĩte thutha ũthuthuria mũnene wa mĩaka mĩingĩ arĩ ũtheri wa rũrĩrĩ maya ngai
tondu manoyo tu ingikiruta ukomboini ibuku riri riu no wigwatire umenye mayaku ucenjie uturo waku na andu anyu na njiarwa ciaku rikuo riu no uthie ndukaini na wigwatire maya ngai.